Ndukijire utakunjira Jumatatu na wa mbere kana mwambiririo ni mutu ni Jumatatu ati Jumatatu tukagithweri tukarigwo ni Jumatatu ni Monday ni githungu ni kuri ati maritwa ndiraheirwo nigukorwo ngimathoma nigetha tuthome twi hamwe. Okay, tuna mutonya Njenga rucini rwa umuthi tukorwo tukimurika cigie magatheti toria mekireirwo uritu rucini rwa umuthi na umuthi muno makiria tukihutia cigie ndũgamano ya mihaka gatagati ga Kenya na Somali. Ni tukorwo tugigiteithanio na mcigie maundu megie oteti twina mutonya Njenga na imwe no cio no ukorwo gigicangira kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya, ndumiriri nini ni igire mwe nyanya igire thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kehumo na gutiri ungi no ukire wa maigirira. Okay, nigetha tukiaranirie na nigetha ukinjire uria maundu urona magiikarite brenene hatari kuria marigu mutonya. Yes, matuko magi kwero atia ni kwega muno. Good morning. Morning to you. Ndi mwega na ndi thayu rucini rwa muthi nturokire gicuka ni gukanjiraga kaguru kareime gakirite ke muhuru ni horo wamo na tutikire na uru na kuria gwitu andu acigona niega na kaunti yothe ya Kiambu nurakimenya no turagithiururuka tukihoya kura cia senator. Oh yeah. Na koguo maundu macio no turagitindika na ngakena muno ni tondu wa kunyitanira na rucini rwa muthi hamwe na mwiroreri wa Kameme TV. Eni. Thank you, karibu sana. Asante. Waiga karime gatiana ke muhu ndaririkana ati naguo rugari ndukire indo rugari uria wa haria mundu uria uturaga haria agiota mwaki niguo uthayo ucio ni uguta utumaga mundu ature no kia munene muno. Very true. Nduri marihi koguo o uri urenda guikara na ko rugari gaku haria nayo menye no guo muhuko urathi ukihotoma. Okay, ajiraga mwiroreri kaba rugari wa muhuko gukira rugari wa mwaki kira uria wa mwaki eni muhuko utumaga nginya mundu anore atarite ndui kwanja we wa murangani uyi muhuko ni ukaga wega muhuko wi bata ni kura ni mukire na andu ingi murakionithia jigaga ngeikia ciringi iguru probability ya kugutha billionaire iguru muno anya ni oni rioguo yakimenya rutie tonga tondu twatonga muno tutie uhota gwatho niguo na agikore agikire na hau ni turakira andu matua na njira yao na njira njega nigetha tucokie tongo uria twari naguo no uria twetiaga. Very true. Ukinyaga handu barathi ekohwo kuguru ati nigetha ikinyirwo ni funda ri funda igoka na igakira barathi na igathie biu na gucio hena mathabu tutakorwo tukiona mutonya ni tondu he wokire ati kwina county iria iratwika ni marginalized. Yes. Iria itigitwo na thutha na county icio he thiri imwe mbeca iria makoma kio ni mbeca nyingi muno makiri ithuĩ tukiohwo handu tugitiga twohererwo handu gitingi-ini nigetha tugikinyirwo ni icio cie thutha niguo na uria mekaga ni ati mati developaga kwao. Very true. In fact mature maheo mbeca nyingi mbeca icio ona tondu cie nyingi uguo ri urona ati hindi ri andu ari angi othe marahinga magicokaga icagi nao ni hindi maroka tauni hindi ya biashara cia hingo ciothe tauni mikawa minene irabu nene biashara nene cia kwendia nguo na iratu na maundu mangi ta macio oni hindi marokire kuhingura tondu bia nyingi iria maheagwo cia development matire nginya na gwako develop moka gucirehe riu Nairobi kuonjorithia na guiteithia o ene ukaigua mwana wa kana kimwana kia mutongoria umwe wiku kirathi gigitaraga bia kiroya video kigari gigitara mamilioni na mamilioni riu ona ti cie mbeca cia Kenya cie dollars ni uria cingihire na citire na wira wa kurutwo na he handu twairwo maiyo na twiragwo ngienda kuhitha undu kuri mu Africa kana kuri mundu muiru uhithe mabuku-ini haria maratathi-ini haria twiragwo wa mbere twambe tugayane equitable share ucoke riu ningi ici ingi cigayanwo kuringana na warie wa migunda na mitito na ngamira ugakirigwo kana mbia ici cithiaga guserve andu kana cithiaga guserve mitito na koguo ni kaundu kagirirwo hihi ni karorwo na karorwo na njira igwete nigetha tutigirire ati mbeca iria yothe irathie kwi mu Kenya iragaywo kuri o mu Kenya aragairwo mbeca na muigana wiganaine nigetha gutigatuike ati he mundu umwe uraheo nyingi gukira uria ungi tondu nyingi wa mbeca ici ndwangiona wira uria cirakiruta. Yes. Yoga utongia rume amwe na ciana cia itonga. Very true. Ni cia makaunti aria marakira mata wathani wa matura na ndito no tuguthi na mbere na kumiaria makiria na hinda tukwaria uhoro wigie ugayania wa keki ya bururi mwirori ni wega tukagia na wandanduku na tukauga twambe tuige kando twambe ru tucire ta nyumba tucoke ha tugaru na kwa muri na kaigo wa nyina na twage gukorwo tugitana mirura ni tondu wa maundu magiye kiuteti twambe turie
ithuĩ tũrateithĩka na njĩra hana atia kana nĩ tũirwo maiyũ na tũngĩka atia. No mbere nene mbere tũingĩrĩte ciĩgiĩ magathĩti-inĩ reke nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Jinland Housing Development Company Limited arĩa mena ofa ya broti cia kũrĩa Kĩrĩmambogo arĩrĩ maragĩkũngũĩra kana mena ũkũngũĩri wa wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta kana mena birthday. Marakwĩra rĩu nĩ magũkorwo magĩgũcerehũrĩra broti thogora kana thogora harĩ broti ciao kuria marakwehereria ciringi 30,000 harĩ o broti. Broti cia 280 marakwenderia rĩu na ciringi 250 wagũra cash na no ũkorwo ũkĩgũra nginya broti igĩrĩ cash wenderio na ciringi 500 wehererio ciringi 600. Broti ici cia ndagĩka 20 kuma Thika town. Ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe no ũgũra hatirĩ na thĩna nginya na njĩra installment ũrĩhe 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 o kahora. Nĩ makoragwo manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo kũhotithia kũrĩha ũtarĩ na stress. Kumbuka broti kana kwaranĩria nao nĩ kũhĩtũkĩra namba yao ya thimũ ya 0742 819000 0742 819000 na no thi wabici ciao kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408. Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable. Kianĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na camba rĩu ũkĩtuĩke onawe mwene bũrũri nĩ tondũ wĩgatĩrio ngiuga wĩnako thĩinĩ wa Kenya. Tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ ĩmwe kwa ĩmwe na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na marĩa ndĩrona mekĩrĩirwo ũritũ ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ya mĩhaka bũrũri wa Kenya kũnyũrũria itua rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩrekererio rĩgiĩ nditimũrano kana ngucanio ya mĩhaka gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Somali kũrĩa tũkoretwo tũkĩgucanĩria mũhaka wĩ harĩa iria-inĩ Indian Ocean na ciirithania ĩrarĩ ndundu ya ciirithania kuma 15 arĩa marakorirwo magĩthũrima ndeto ĩno mũthenya wa ira nĩo marakorirwo makĩrekereria ituĩro rĩao na rĩrĩa rĩroneka ta rĩrakorirwo rĩkĩenderera mwena wa Somali na njĩra nene kuona harĩ ndũgamano ĩno kana harĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩa tũragucanĩria gĩcunjĩ kĩnene gĩakĩo kĩrakorirwo gĩkĩnengererio bũrũri wa Somali na gĩcunjĩ gĩkĩ waigua gĩkĩhũranĩrwo ũguo kĩratuĩka kĩna ũtonga mũnene mũno makĩria wa maguta na kĩndũ gĩgwĩtwo gas na bũrũri wa Kenya ona mbere ituĩro rĩrĩ nĩ ũrakoretwo wanĩrĩra no koiga atĩ o matiretĩkania na matigũkorwo magĩtĩa itua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩrekererio. Ta mũthenya wa ira Peter Munya nĩ minister wa ũrĩmi nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ gũtirĩ ona kanyamũ ona kanini atĩa ga bũrũri wa Kenya gagũkorwo gakĩnengeranwo atĩ gatuĩke nĩ gegũtwarwo kũrĩa mwena wa Somali. O rĩrĩ nayo thirikari ya Somali ĩrakorirwo ĩkĩhĩmbĩria itua rĩu na njĩra nene na marakorwo magĩkĩũria bũrũri wa Kenya onaguo ũkorwo ũgĩtĩkania na itua rĩrĩ. Nake Mwaniki Mũkaru wa maũndũ foreign affairs na Macharia Kamau nĩ arakorirwo agĩkĩregana na ndeto ĩno na arakorwo agĩteterithia mũrũgamo wake wa kuga atĩ Kenya ndĩgũkorwo igitĩa watho ũrĩa ũgũkorwo kana itua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩrekererio kũrĩa Hague nĩ igoti rĩrĩa rĩkoretwo kana rĩtangĩkagĩra maũndũ megiĩ mĩhaka. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkoretwo ho gwa kahinda na nĩ ngucanio na ndũgamano ĩkoretwo kuo na ĩgĩthegea gwa kahinda kanene mũno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaka wa 1979 rĩrĩa bũrũri wa Kenya waheirwo boundaries ciao thĩinĩ wa iria rĩa Hindi na rĩkĩheo kĩndũ he region andũ maheagwo mũkerwo atĩ nginya mũigana wa hana nĩ mwagĩrĩirwo no mũingĩre mwĩta bũrũri na mote gũthiĩ gũkorwo mũgĩthiĩ kũgetha maguta na gasi na region ĩyo kuma mwena ũyũ wa Kenya tũtaraga kilomita 370 thĩinĩ wa iria na koguo nginya bũrũri wa Kenya nĩ wakinyĩte handũ no kanengera kambuni ĩmwe ya kũrĩa Italy rũtha rwa gũkorwo ĩgĩthiĩ rĩu kũgetha maguta na gasi iria ciothe cingĩkorwo ciĩ kaĩrĩa-inĩ kau tondũ kau nĩ ka exclusive economic zone ga bũrũri witũ wa Kenya na koguo kĩrĩa gĩothe kĩ hau no mũhote gũthiĩ kũgetha na kĩmũteithie kuongerera ũtonga wa bũrũri wanyu.
no thutha uyu ni gukoretwo na ndugamano nene muno kuma mwaka wa 2014 ni tukoretwo tukigucania muno undu ukite nginya ugicungwira bururi witu wa Kenya withdraw ambassador witu kuma bururi wa Somalia kuria Mogadishu mwaka wa 2019 na ida twa withdrawire na uhoro ucio tutoku withdraw ambassador o uguo bururi wa withdrawire ambassador witu na tukimahe mikana mingi muno na tukimaririkania ati ithuĩ nĩ ithuĩ tukoretwo twĩ gatagati ga gutetera urumwe na thayo wa bururi wao nĩ ithuĩ tukoretwo tũgĩ contribute jeshi iria nyingĩ muno thĩinĩ wa bururi ucio tondu wa haro ya bururi wa Somalia na Al-Shabaab nĩ kũrika Al-Shabaab nĩ ikoretwo ikĩgũmĩra bururi wa Somalia na njĩra nene muno na jeshi citũ cikinyitana thĩinĩ wa jeshi iria ciheanagwo nĩ gĩtarũ kĩa Africa itagwo AMISOM bururi wa Kenya nĩ gukoragwo gi contribute thigari iria nyingĩ muno koguo tondu woguo nĩ gwacokire gũkĩgĩa mĩario nĩ ngũririkana mwaka wa 2019 president wa kuria bururi wa Somalia mundu gwetwo Farmajo ni maikarire thĩ na president Uhuru Kenyatta na makiarĩria maundu macio na makiarĩria uria magukorwo magikorwo na mitaratara ya kuiga thayo na uria makurisolve maundu maya na dispute ici matagutinda magithi kuria magoti-ini no riu ningi ni gwacokire riu gugithuka hindi ria bururi wa Kenya na nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana wa hostire delegation na president wa kuria gataru ketagwo Somaliland nĩ kabururi keigĩte kando kuria na gatitamburitwo nĩ bururi wa Somali na koguo Somalia nĩ manegire muno nĩ tondu wa bururi witu kuma recognize na kubitikira kuma host gũkũ thĩinĩ wa bururi ũyũ witu na hau niho riu ningĩ ndugamano ĩno riu ĩracokire werũ na riu kũranjia kũgucanio kesi ino ikuria thĩinĩ wa igoti rinene ria Hague Akenya nĩ moĩ ũhoro wa igoti ria Hague muno nĩ ũkũririkana president Uhuru Kenyatta William Ruto na andũ aingĩ muno arĩa mekuruhanĩtio na maũndũ ma 2007-2008 nĩ makorwo magĩtwarithio thĩinĩ wa igoti rĩu gwa kahinda kanene muno nginya 2013 na nginya rĩrĩa macira macio macokire gũthira koguo nĩ kaũndũ igoti ria Hague nĩ tũrĩũĩ muno no tũrĩũĩ na maũndũ macio ma crimes against humanity no rĩo igoti rĩrĩa rĩtuaga maũndũ megiĩ mĩhaka wa mabũrũri kũngĩrema kũngĩkinya tondu riu nĩ kũroneka ta kũgĩa ndũgamano tondu igoti nĩ rĩroneka ta rĩrenda gũbiba mwena wa Somalia bũrũri wa Kenya nĩ ũreyaririe na ũrauga ithuĩ o ũrĩa mũrĩtua gatirĩ gacunjĩ ona kanini otauga wakorwo watarĩria ka bũrũri ũyũ tũkũnengera Somalia na koguo kũngĩkana kinya handũ gũtuĩke atĩ Kenya ndĩnetĩkania na uge wa igoti kana ũrĩa igoti rĩgũkorwo rĩgĩtaũra cira ũyũ bũrũri wa igoti rĩu rĩtwaraga kesi ĩyo kũrĩ UN Security Council ĩrĩa rĩo rĩu nĩrĩo igoti rĩrĩa nene mũno kana ndundu ĩrĩa nene mũno ĩngĩikara thĩ kũrĩ solve dispute ĩno ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Somalia. Yes. Reke tuone ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩikara igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩmũrĩka makĩria ona tũngĩhiũkwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation reke twambe tũmũrĩke ndeto oro ĩyo nĩ tondũ nĩyo ĩkĩrĩirwo ritũ na njĩra nene na mũroiga atĩ gũtirĩ ona iji onemwe ya Kenya ĩgũkorwo ĩkĩnengeranwo Kenya gũkorwo ĩkĩregana na itua rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩrekererio nĩ igoti nene rĩa gũtuithania ndũgamano ya mĩhaka kũrĩa mwena wa Hague rĩa kĩmabũrũri na itua rĩrĩ andũ aingĩ nĩ marakorwo rĩngĩ makĩũria kana rĩa gũkorwo rĩkĩarahũra ndũgamano makĩria gatagatĩ ga bũrũri wa Somalia na wa Kenya nĩ tondũ rĩu haha tũrarũĩra mĩhaka na nĩ mwarega mauga rĩu koguo tũngĩgĩthonga tũthiĩ mĩhaka-inĩ mauga jeshi ĩharĩrĩrie nĩ kuga ona ithuĩ no tũkorwo twĩna mbara na bũrũri ta wa Somalia mbara nene mũno na nĩwe maita marĩa maingĩ kuonekaga ta kwĩna ndũgamano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Somalia nĩ kuonekaga maũndũ moru mũno ikuũ na andũ nĩ ũkũririkana the late Otieno Kajwang hindi aigaga baba while you are away Kenya tũiguaga bom na koguo ti haro tũngĩenda kwĩrirĩria kuona na no tũhoe atĩ atongoria a mabũrũri maya merĩ bũrũri witũ wa Kenya na wa Somalia nĩ makahota gũkorwo makĩiguithania tondũ wa ũhoro ũcio na otorĩa watarĩria andũ aingĩ no hihi mũ Kenya kana mwĩroreri wa Kameme TV nĩwe yũrie nĩkĩ gĩkĩ kĩrarũĩrwo gatagatĩ ka iria nĩ maĩ-inĩ ona tũtihũthagĩra tũtithiaga kũrĩ makuo no nĩ kwĩrĩkanaga atĩ rungu wa iria nĩ gũkoragwo rĩu na maguta maingĩ mũno rungu wa iria nĩ gũkoragwo na gasi ĩrĩa na maguta na mahiga ma goro mũno marĩa magĩkoragwo kũrĩa na koguo thĩna mũnene actually
ona nĩ ũrĩa raini ya Kenya nĩ ga triangle ko kahana ga triangle nĩ ũrĩa mĩhaka ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Somalia ĩraiga mũhaka wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ south east, na Kenya maraiga aca mũhaka witũ ũthiĩte straight line east. Koguo haha noho marahĩtithania hanini. Kenya ĩgakiuga ĩhĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kilomita 370 tũrorete east, na waya makaiga twagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kilomita 370 tũrorete south east. Na rĩu triangle rĩu gaka haha mũndũ ũrĩa ũgĩũkĩte kĩrĩa compass nĩoĩ south east yoguo na south east rĩu ka triangle kau ũguo rĩ nĩo hena ũtongoria mũnene mũno, nĩo hena indo iria nyingĩ mũno. Na ũririkane rĩu bũrũri wa Kenya rĩ already nĩ ũheanĩte contract kana kandarathi kũrĩ bũrũri wa kũrĩ kĩganda kĩmwe kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ gũcimba maguta macio na gasi ĩyo na mahiga marĩa magoro ũgĩthiĩ gũkora kũu thĩinĩ wa iria. O ũguo ririkane o kũu iria-inĩ rĩu no kuo tũthiaga gũtega thamaki. Koguo nginya thamaki citũ no cigũtuĩka affected angĩkorwo andũ arĩa mathiaga kũgĩra thamaki na kambuni iria cihotaga cithiaga gũtega thamaki thĩinĩ wa iria rĩu cina rũtha rwa bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ kuga atĩ cirĩambaga kũheo rũtha nĩ bũrũri wa Somalia. Koguo ona thamaki ĩrĩa ĩngĩrokire gũkũ na bei tuge na ya ciringi 20 ĩkũgĩa goro tondũ kwamba ĩthiĩ Somalia nĩgetha ĩcoke ĩrehwo gũkũ. Koguo hau nĩho ndũgamano nene mũno ĩkĩrĩ, no nĩ tũrakĩhoya atĩ atongoria yerĩ nĩ magũkorwo makĩiguithania nĩgetha mĩrũgamo ĩno mĩritũ ihote gũka ĩkĩhorohaga. Ĩni aya tũkĩrĩkia ndeto ĩno ya mĩhaka na nĩgetha tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, tũthiĩ ngathĩti ya The Standard na ihenya na nĩgetha tũkorwo tũkĩona maũndũ ma mĩhaka. Na no ĩkĩrĩire hau kĩrĩa turona mbica ya mũtongoria wa bũrũri na mbica ya mũtongoria wa kũrĩa Somali Farmajo, na kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa Somalia ĩrakĩendaga iguo ngathĩti ĩragĩthĩtirĩria Somalia ĩrendaga tũtunywo gĩcunjĩ kĩu gĩothe kĩna ndũgamano na tũtingakorwo twĩna nginya gacĩra ga kũingĩra thĩinĩ wa iria rĩrĩ wakorwo kiuga ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene igoti rĩratuire gĩthiĩ mwena wa Somali nĩ kuga atĩ o matinatuĩrwo ũrĩa marendaga tiguo kũrekirwo igana kwa igana. Very true, tiguo kũrekirwo. Na ũmenye kuma mwaka wa 1979 gĩcigo kĩu gĩothe gĩtũrĩte kĩ anda bũrũri wa Kenya. Nĩ ũĩ ona kuma tũrĩa nini nginya geography itũ tũthomaga Indian Ocean kĩmwe na kĩnene thĩinĩ kĩmwena gĩkĩ gĩkĩrĩ haha Mombasa gĩthĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tondũ nĩ tũgĩkĩonaga harĩa no kona andũ aingĩ nĩ magĩthiaga gwĩthambĩra kũrĩa iria-inĩ na magathondeka mĩkawa mĩnene mũno ĩrĩa andũ magĩthiaga gũgĩtubĩra kũu. Na koguo nĩ kaũndũ ga gũkorwo gakĩrorwo mũno na njĩra nene o to twagweta ti ndũgamano hũthũ. Ũgĩtara atĩ bũrũri wa Kenya president nĩ maikarĩte thĩ na president wa Somalia na hĩndĩ ĩyo nĩ maiguithanĩtie actually yarĩ December ya 2019 na makĩaria na makĩiguithania wega mũno na gũkĩgĩa thayũ. Harĩa rĩu hacokire gũthũka rĩu nĩ haha Kenya rĩu ya host delegation ya Somaliland rĩu gũkĩoneka ta Kenya rĩu ĩrageria kũrecognize na gwĩkĩra hinya gatarũ kau ga Somaliland karĩa gakoragwo keyamũrĩte na bũrũri wa Somalia na karĩa koneka gatarĩko kanyitagĩrĩra terrorist activities na Al-Shabaab na militia ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgia thirikari ya Somalia kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩenda overthrow thirikari ya Somalia. Na koguo hau nĩho ndũgamano nene yaumire na koguo hihi tũngĩcoka Baranginyo kana tũngĩcokia makinya na thutha na twaranĩrie nĩ kaũndũ kangĩtuĩka resolved na njĩra ya thayũ, tũtakuona ikuũ kana iũndũ kana haro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Tondũ mahĩtia ma haro cia bũrũri nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya na Somalia rĩu cikwanjia kũrũa no ho thũ citũ na thũ cia Somalia kana arata a Somalia magũkorwo makĩona gwa kũingĩrĩra. Na nĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima haro iria nyingĩ mũno cirũagwo citirogwo tondũ wa irio kana citirogwo tondũ wa maũndũ mangĩ, citirogwo tondũ wa maũndũ maya ma maguta na gasi na nginya tũrambia kũmenja na nginya ona turukana kũrĩa tũkĩgĩaga maguta tũrĩ o bado no igua nginya maguta maitũ no kuongerereka mongererekaga. Koguo na rĩmwe ngwĩciria nĩ haro yagĩrĩirwo nĩ gwĩthemwo na njĩra nene mũno tondũ mũico wa ũhoro ĩgũcũngĩrĩra hathara nene mũno kũrĩ bũrũri witũ na kũrĩ bũrũri wa Somalia. Ikuo nyingĩ tondũ nĩ kuga nginya jeshi nyingĩ na ũgitĩri witũ mũingĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩheo thĩinĩ wa police stations itũ iria ciĩ kũrĩa icagi-inĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩtwara kũrĩa gũthiĩ kũrũa haro ya mabũrũri. Yes, nĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩ tondũ nĩ ndeto ng'eni mũno makĩria no ĩgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mũtongoria wa bũrũri arũire nĩ gũkorwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ wona arĩthoma wega nĩ gũkorwo agĩcokeria gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mwena wa Amerika
kuria akiri na mucemanio muno cio natanya gukorwo makiaraniria nginya na Joe Biden ni ndithu tugukorwo tugithii na mbere na gukorwo tukirumanira nayo muno makiria ino ya mihaka na tugithii na mbere reka ngumenyithie cigie Sheridan Preparatory Ruiru mena intake hari ya second term hathaini wa irathi cia daycare playgroup o ndomwe na grade 5 Sheridan Preparatory ni imwe hari ikundi cia mathukuru rungu rwa Sheridan Academy iria ikoretwo igiuka na mba imwe thiini wa kigeranio gia KCPE kwa hinda ria miaka 5 kirumaniririo irathi ciao ni nene na o kirathi gikoragwo na namba nini ya arutwo niguo gutigirira mwana ni athomithio na njira iria kiagiriire arutani mena utaaramu wa mathomo ma CBC niguo mwana waku ateithike mena mathomo ma online mena mithako itiganite muthako wa guthambira wathie ku katari makiria ma muno computer ni maraheo utaaramu wa mathomo ma computer art and craft languages music wini ucori na technology ya kiriu chess na ingi mithako mena transport ya ciana uguo mithiire ndikiri na thina thukuru wi barabara-ini ya kuma Ruiru guthie Githunguri na haha ni kilomita 5 kuma Ruiru town kurigania na Musahibu Silva namba ya thimu ni kuhitukira 0769 090 700 0769 090 700 kana marikira email kugerera info@sheridanpreparatory.ac.ke Facebook ni mekuo ginya Twitter odomo na Instagram Sheridan Preparatory believe achieve and succeed thitwara mwana waku guko na gutiri hindi ugakorwo gikirira o tugithiega na mbere akwirire andu makire na angi no guteta ni mabati kugia goro mabati guthukanga quality yathi tiga kumakane tondu Penta Mabati Factory ni kaburi hetwo ngerano ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate ginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe mabati ma Penta makiro kiguru mena waratia meka 15 hari geji ya 28 na waratia meka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithembe tiganite ata Penta tile Penta long tile Penta box Penta kavna corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati kurigana na ihuri kwenda fata ni umahe githimi giaku makurehagiro hari ori gutire marahi ma transport they have 50% deposit icio igire makinya mavati gwaku no na installment kahora wali kia kureha ni magukurehera mavati dokemari je kwetukira 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 na no marikira email kugera sales@pentamabati.factory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta anirie nao nigetha ukorwo kigira mabati magikiro kia igoro na no gukumenyithia cigie thendi besha vari ciringi 100 ria 50 besha farifari thiini wathie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number ukorwo kihotanira besha ciringi 150 gukorwo kumenyithia na mbere ukorwo ugikihũthira na nigetha ukorwo ugikeigithia na namba ni cenjetie ni paybill wikire 570 77 17 paybill number niyo cenjetie tu ni 570 77 17 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 wihotanire 150 paybill number 570 77 17 account name wandike kiugo pata utume ciringi 100 nawe woinoke na 150 adwana wambere tukwambiririo ni non-seize gutunengereria mbeca icio kahinda gatari coho tuthie thiini wa ngathiti-ini citu tumurike maundu mangi na ndira gucokia nginya ngathiti-ini ya People Daily na o hau uguo ri reke tumurike ici cia Gladys Wanga o ndomwe na mathogora ma maguta na kuragitwika ati riu thogora wa maguta waya gukorwo ugicoka thi na ciringi 30 maguta turagura ciringi 134 uguo ni kuga no tukorwo tukigura maguta ma ciringi 100 marenda gwika atia uhoro wigie magoti maya maingiri macio nimo marenda gukorwo makieherio kana makinyihanyihio tumeta VAT tuhere 8% tuthie nginya 4% okorwo ni kindu ta maguta na magoti maingi muno makiria kwina mangi nginya maretwo Petroleum Development Levy
maria makoretwo magichanjwo thiini wa maguta ma super kana ma betro o ndomwe na diesel horo wigie value added tax ya LPG kuma ke 16% nginya 8% na horo wigie profit kana faida ya thirikari ikoretwo ikionaneria nini na muno makiria na gĩkorwo ikinyanyihio na nigetha nake Wanjikũ akorwo agigiteithika ndeto ino ri itambetio makiria karatathi-inĩ gakana na nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ikoretwo igĩgĩthũrima njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ya gũcokia thogora wa maguta thĩ na ũrĩa kũragĩtuĩka ikinya rĩrĩ rĩngĩ kĩiyũkio no tucoke thĩ na gĩkĩro kĩnene. Wa mbere twambe tucokerie kamĩtĩ ya Gladys Wanga ngatho nĩ ĩmwe ya kamĩtĩ iria kwa mahinda makuhĩ yonekete ĩkĩruta wĩra kũringana na hihi ũrĩa Wanjikũ angĩkorwo akĩenda. Nĩ kũringana kamĩtĩ ĩno no ĩragũithĩtie irongereire aini mbeca kuma haria karia ga Skiza kuririkana aini ni marahinyiririo muno ni uhoro ucio wa Skiza gugituika Safaricom ni area ga mbia ciothe ke muini akona kanyamu kanini ati he ciringi urakora muini arona itegiteni kimwe no ri maragikinyirio nginya mateni mana na koguo ni kamiti ikoretwo ikiruta wira mwega na ni turahopa ati ni magukorwo magitindika maundu maya na muno kugutigirira ati ni magutugũithĩria maguta ni uronire muthenya ungi makiambata na rate itare yoneka ringi thiini wa bururi uyu na tukiaria haha uhoro ucio na tukiuga thina munene witu ni magoti maria tuheanaga ati ni ukoraga ati tahura mbica ati maguta maitu makigwa haria Mombatha tondu magwaga kuria Kipovu Mombatha magoka gugatuika maguta macio ni magwa guku Mombatha ni mathie Uganda ni mathie Tanzania ni mathie kuria kungi Rwanda na ungithie oe ngari yaku uthie Rwanda uthie Uganda uthie Tanzania ukugura maguta raithi gukira uria ungimagura wi bururi uyu na marahitukira guku na muno kwanja uhoro ucio ukanyitwo mukonde muno ni andu aria mekuria taru aria me boda-ini ya Busia makiuga ithu tutiguraga maguta Kenya twambaga guthie Uganda tugakira muhaka tugacoka guku Kenya tondu maguta guku ni magiire goro na watu akumarora makigwa guku ri maragwa na ciringi 60 nginya 70 no matua guthie riu ningi betoro-ini ugithie kugura haria uragura na ciringi 30 na kindu kingi iguru na koguo ni kaundu kagirirwo ni gukorwo gakirorwo na njira nene nguhope ni magutindika maundu maya na hatiri undu ungi ni mathie magitinagia magoti maya maingi twikiraga he hindi gutwikaga ati ni kuambatiririo magoti ngwiciria ni riu wagweta ria petroleum na ki kuma mateni mana nginya ciringi 5 no tukumwe yambatire na 500% na koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene muno nigetha tutigirire ati Mukenya ni atuika shielded na maundu maya ni gukoretwo na kigina kiria gituheanaga ta bururi ya go subsidize fuel cost ati ciringi ya Kenya ingigwa kuringana na dollar tondu tukigura maguta na dollar ati uritu ucio Mukenya ndakunengerwo directly kigina kiria mbeca icio ni cikurutwo cithie citigirire ati bei iria ya maguta irio haria ri ndinambata no tuku uria tukoretwo tukiona mbeca icio matikoretwo magicihuthira no na maita maria maingi mathiaga cikaigwo handu cikahuthika na njira ingi riu hindi iria twagumirwo ni murigo tocio toria maguta magwa kana mambatira oro rimwe na bei cia nanja ugakora ithui enyewe riu tutiri na kindu kiratugiririria kuigwa uritu ucio ugakora riu niguo uraiguire riu bei tukiongerwa na ciringi 13 o uguo no tukumwe yes na ngwiciria ni kinya riega muno makiria na no tuge thirikari ni haririirie na kihanda gutigirira ati Wanjikũ ndarahinyiririo tondu ni ukuona mugaruruku maria meketwo thiini wa ministry yo na nginya uhoro wigie ona thitima ni tureirwo ni kugwa na iragwa by the way na rate nene muno thitima na ni turahope kaundu kau ni gagwikira ndi ni kindi turagwithirio maundu itwikaga ningi ni gathabari na magituongerera mongagirira no tuku no kaundu kagirwo ni kurorwo in fact no wegatwire Mukenya nginya bei ya gas no ikugwa kurika ndi wengi ni twa complainire muno uhoro wa gas ya kuruga ati ka gas karia kanini uraihuria na 3,300 mutungi wa kilo korwo 13 kg na guihuragio na 2,700 riu tha ici
ici na koguo ni turahope ono ni makugwithia riu nginya bei icio tondu andu ni maumire kuma maguta ma tawa andu aingi ni maumire especially aria me guku matauni-ini ni maumire kurugaga na ngũ ni matigire maundu macio mothe maria twahuthagira tene na koguo ni twa embrace maundu ma thitima na maundu ma gasi na koguo na tondu no thirikari twikirire mikana iyo ni itikire gutugwithiria bei iyo nigetha mukenya atige kurituhirwo ni murigo ucio. Ni sawa tuthi na mbere tumurike karatathi ga keri ka People Daily na ndikanyitithania na karatathi kangi kana bacigana kana ba ithano na baigire roigatiriu andu aria marahuranira iturwa itiganite no makorwo makihuthira maritwa mao maria meitanagia namo taru ni njothago maina keumo no ndete Sam K yes na njithigiri ukorwo githini wa ndebe-ini na andu mathure na ritwa oro riu okorwo ni mundu ta William Ruto eitanagia na kiwa Hustler no akorwo akiandika ritwa Hustler na akorwo agikigira ma DVD Mudavadi no akorwo agikigira ritwa tariu na mundu etangura no akorwo agikihuthira ritwa ta Weta wona bill ire twaritwo kuria mwena wa Senate ni Freemaina kana Senator Freemaina yakorwo igikihituka na gukorwo kihitukio ni bunge na gucoka gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi kwa hinda ni kuri na mawatho maria matangitikiria mundu gukorwo akihuthira maritwa ta macio bonoko okay ni tumenyithania karatathi kana namba 5 yes na kokarari horo wigie wandikithia wa kura uri uragithie na mbere ta muikia wa kura na kabatithio na meka IBC irakiuga ati ndikiri na resources jiganu kana ndiri na thedi cio nyingi cia gukorwo nginya makiongerera a Kenya kanya kangi gukorwo makiyandikithia tariki akura noguo ihinda ria maraheanire ria thiko 30 kana ria mweri umwe na ria rikainyikiriria November 3 kana mweri wa 11 tariki 3 ucio noguo murugamo wao na gutire kindu gigucenjia makiuga matire na kigina kiiganu ya gukorwo makiandandura kana makiongerera andu mahinda tondu magitengeraga riria gugitukire guo makiuga gaka noko kanya karia mundu ari nako gakwiyandikithia tamiki wa kura mbere nyaje na bill ya mundu gwitwo Freemaina senator wa kuria Nyeri ni bill njega tondu ni kuria atongoria aingi muno mateaga kura ciao tondu wa gukorwo uria uikaine ni muingi tirio ritwa riria urathie gukora haria ballot-ini he andu muthi uyu na muno kwanja aikia kura ya nini matoi hihi maritwa mothe ma William Ruto uria ungimuita William Samoei Arap Ruto mamwe ni Ruto Hustler uri andu aingi nginya kurite moi Raila Odinga etagwo baba uri andu aingi tari moi Moses Wetangula etagwo Weta uri moi ni njitagwo Mutonya wa Njenga kana Maina wa Kihumo riu ngithi gwikira ritwa ria kuria mbere ya gubatithio haria mbere ni mate matie mundu toyo koguo ni kaundu hihi kega tondu wa andu aria magukorwo makiruga maiturwo nigetha tunyihanyihirio murigo uria wa ritwa haria nigetha nicknames ici cikorwo cikiapia ni kurikana he andu umuthi uyu tariu ni ukuigwa mundu akiita maitu wa county kanini kega tirio ritwa riake koguo ungithiringia rire feini riu ningi ukore ritwa riake ni worirwo riria ho tariu witu ni kuri senator witu etagwo wa Matangi no ngiuria andu aingi maritwa make matimoi koguo no wega hihi kaundu gaka mundu gwitwo Freemaina ararehire nigetha tweherie murigo uria munene ati no mwako ngirathire kwi wokiri usaina affidavit ucoke ume hau utware kwa ABC kaundu karariaga mbeca nyingi na karoya kahinda kanene giuka mwena uyu wa woithia wa kura ni uhoro wina kieha muno na ndiriga wina kieha tondu gicigo giki gitu kia Mount Kenya nikio kirigitie thini wiki-ini ya mbere ya woithia wa kura na ungitua kurora county cia Mount Kenya mugwanja hari 10 ni mugwanja hari 10 cia muico he woithia wa kura ati county ta ya Kiambu county iria ina target ya keri kwa uingi thini wa bururi uyu niyo iroithitie kura nini muno niyo irigitie haria kienda ati thini wa wiki imwe county iratanyitwo kuoya kwandikithia aikia kura eru kahinda gaka ka wiki isinya 385 irandikithirie andu 2300 ati nginya Samburu Baringo West Pokot iria turathoma umuthi ngathiti-ini ati nikuo kwina haro nyingi biu nikuo kurarwo tukuna muthenya tondu andu makiruira mahiu na makiruira mihaka ni marandikithia andu ingi gukira ithuĩ twi guku
Ũngĩtua kũmĩrora wega nĩ ũgũcoka ũkore county iria ci stronghold ni cia Nyanza na Western kwa Raila Odinga, Mudavadi, Kalonzo Musyoka ciothe ci na wandĩkithia mũnini mũno. Kĩũria kĩmwe mũndũ aranjũririe ira aranjũririe atĩrĩrĩ, ũngĩtua kũrora aikia kura aya nini aingĩ nĩ arĩa mara identify na kĩũndũ kĩa hustler. Nĩ arĩa maroneka aya twandĩkithia milioni ici 6 gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 magũthiĩ hustler. Hihi nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tuone nginya itanga cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya citiratindĩra na maũndũ ma kwĩyandĩkithia kura. IEBC nona nĩ auga tutirĩ na mbeca cia kwandĩkithia rĩngĩ. Waga kwandĩkithia rita rĩrĩ ũmenye ũhoro waku nĩ wathira ndũgaikia kura gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Na hihi opportunity ĩrĩa makahingũra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ya Maina Kĩhumo kenda kũruta kura Murang'a nĩgetha ũkĩaikirie mũtonya wa Njengeta senator wa Kiambu County. Ona gĩkaraga Kiambu. Okay. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha twĩrĩkĩre ndĩna ĩmwe tu. Akaratathi kana mba 6 nawe ũtoete kura thiĩma woe na nĩgetha igũciragĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũcirĩrwo. Akaratathi kana mba 6 kararia ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa ciana iragereire muthenya wa ira igicoka thukuru, ũhoro wĩgiĩ fair gũkorwo ĩkĩhĩtio na njĩra nene mũno makĩria, ona gũkuo tarĩ kĩrĩa mboga marakuo gũtarĩ maboga kũu, magakeria nginya namba ya arutwo arĩa magĩrĩirwo gũkorwo kana andũ arĩa magĩrĩirwo magĩkuo thĩinĩ wa ngari, fair gũkorwo ĩkĩongererwo hatarĩ na kĩharĩro, nginya nduthi onacio no taguo irekaga na andũ nĩ makorirwo makĩgerera thĩna mũingĩ mũno makĩria, na nginya rĩu ũhoro wĩgiĩ watho wa COVID-19 ndũrakoragwo ũkĩhũthĩka. Ndiramenya nĩkĩ maũndũ maya monekaga hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa kũroneka kwĩna kaũndũ tarĩu hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ ĩrĩa maramenya andũ aingĩ mũno nĩ maracoka mũciĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigũkũ ta Dithemba-inĩ rĩrĩa andũ aingĩ maracoka mũciĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aingĩ nĩ kuga nĩguo mbia ciĩ nyingĩ. Na rĩu kwĩ sector ya matatũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aingĩ nĩguo na maritũhagia maũndũ mothe na makongerera fair. Handũ ha hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aingĩ maikaikũrũkie tondũ andũ makĩrĩ aingĩ nĩ marathiĩ na ihenya rĩ nĩguo maritũhagia maũndũ maya mothe. Ũgakoraga nginya nduthi ĩkuĩte arutwo atatũ nduthi-inĩ ĩyo, ũkageria kũimagine nduthi ĩyo ĩngĩgĩa accident ũrĩa kũngĩthiĩ, ũgakora matatũ ya andũ 14 na nĩ hĩndĩ maretĩkĩririo makuue andũ 14 ĩrahũrĩrĩria arutwo makĩria ma gĩbaũ arĩa marakorwo me thĩinĩ. Ũgĩtara atĩ nginya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndũrĩ ũrathiĩ thĩ na andũ aya arutwo marakorwo makiuma icigo tofauti nigetha moke maingire matatũ maume Nairobi matwarwo ta Murang'a kana mathi kũrĩa kũngĩ, o mũndũ umĩte kũndũ tofauti nĩ magĩũka gũcemania. Na koguo hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ gatigakorwo nĩko gagũkorwo gagũtambia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Yes. Ege mũno Mũtonya Njenga, ndĩra kũnengire ndagĩka ĩmwe ũtũhingĩre na ũkiuga ũhoro tũkaratathi kana namba 8 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa Amerika nĩ marakorirwo makĩikara thĩ na onjoria matiganĩte na thĩinĩ wa itanya rĩa gũkorwo agĩkũria kana agĩkĩra hinya onjoria nini gũkũ bũrũri-inĩ na kũragĩa na ngirimiti marakorirwo makĩgĩa na magĩcainanĩra na private sector agreement ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kwandandũra mĩeke ya wonjoria gatagatĩ ka a Kenya na bũrũri wa kũrĩa Amerika. Bũrũri wa Amerika nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo monjorithĩtie mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ngwatanĩro ya bũrũri ũyũ witũ na Amerika ĩkoretwo ya hakuhĩ mũno kuma tene, kuma hĩndĩ ya Bill Clinton, ya George Bush Senior, Obama na nginya na rĩrĩ hĩndĩ ĩno ya Biden. No ũrona atĩ nĩ tũkoretwo twĩna ngwatanĩro nene mũno. President nĩ akoretwo kũrĩa, nĩ tũrahoya atĩ ngirimiti ici nĩ cigũkorwo cia gũteithia na kwandandũra uchumi wa bũrũri ũyũ witũ. Ngĩrĩkia ngwĩre nĩ asante nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria rũcinĩ na rĩrĩa tũragĩcokanĩria na mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩtindĩka maũndũ maya. Ndauma haha ndiragĩthi kũrĩa kwa FM kũrĩa thĩinĩ wa Baratha ĩni na nĩngũgĩkinyia ngeithi ciaku nĩguo na mũthikĩrĩria kũ mũgeithia mũno nĩngũmũgeithia mũno na ngĩgeithie na njokerie ngatho andũ a kũrĩa gwitũ Kiambu tondũ no mathiĩte na mbere na gũtũmĩrĩria na gũtũhe hinya hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kaunti itũ gĩcaria gĩturwa gĩa senator. Yes, thank you. Nĩ ngatho cia mwanya thengio Mũtonya na Ngai njega maũndũ macio mothe. Thank you. Anĩ wega reke ngũmenyithie tũkwamba gũikirio hanini nĩgetha tũgĩcokereria baba araugire nĩ agetĩkĩra angĩhotwo rĩ arugire who am I to say no. Okay, na Kenya be ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmworld Ventures Limited arĩa makũrehire project ĩtwo Masinga Meadows phase 2 kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya Rami nĩ project ya 50 by 100 na thogora nĩ 1,100 rihe 50,000 cingire kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna discount we warĩha cash na wagũra mwĩgĩ kudi gũkũ broti-inĩ njirigĩre kwĩna maĩ na thitima gũthi kuona broti ici nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi
gutire na marehi na ni marakuhe nginya kanyamu ga kuruma wabithi ciao cie kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank ni undu horo makiria maririe kuhitukira 0704 554433 kana 0703 554433 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own arania na nigetha ukorwo kigira project kana broti kule mwena wa Masinga twikirie tugicokeria nonsense okay na ngiri 150 na no akigwa ndina paybill jeru na iyo ndakunegereria niyo ugukorwo gikihũthĩra gukorwo githie na mbere na kugeria munyaka waku ni paybill ya 570 71 17 570 77 17 570 77 17 account ni morega kigopata utume ciringi 100 wihotanire ngiri 150 twikirie tucokererie na ndereti. Thank you. Kameme TV.